Well, thank you so much. Mwiroreri wa Faruthi wa Thayu TV kwerwo atia mera huko. Ndigo ci mera huko ni mikinyu. Tha ici no ngamia ona ni rucini ni hindi rurathira. Ni tha 5 irarugama. So rucini rurete guthira. Tuingire mera huko, mera ho ya ciuri, mera huko. Guthiete ugo nginya hwaini. Ni ndi na uru na muthenya muthe ni muthenya special todo amenya kuri andu tura tuona kure mitandao-ini. Actually ona no ko twamenyanire nake by the way kule mitandao-ini no ndego kuhe maundu maingi mamwegie tondu ndamurumagirira okahora na ngona kaundu areka na ona ndoi dana mu support na maitha maingi ria ndenda gu support andu tacio ndikuhuthira na mbere ongeciriri no ngwiciona hindi nda supportaga ndari namba yakwa so ndanenda uriekaga na maundu maingi muno makire tukiaria haha muthenya wa umuthi indi mbere ndaya na ndiramenyithio twi kuria YouTube live and of course Facebook live ugo no turumirire guothe na ni ukuhota kuona maundu maria tukina muthenya wa umuthi ona keoka ni amaka kuria turi tondu ni amba gukora studio thaka muno makiria ya mbica nake hurwo nake kabisha nake igwa wega ona ni gubatara uceri hurwo kabisha kega ntuthondekete kundu guthaka muno kwa andu kuhurirwo mbica na ni mbica iria tugikiuga classic to mbica oro uguo ni mbica njega na tukina studio thaka cia kiriu studio ingihurirwo mbica cia couples tariwa na mundu no ime uhiki handu ha guthie kuria mathia kuhurirwo kiahurirwo guku mbica no menyeru guku ri gukiri na privacy kega to uguo tu ningi wiko wino uhiki still ni tuguka tuhurire mbica na kuunja kana tuoe video katakati ka maundu mangi maingi no ri guku thini ri no ukena mwendwa waku muhuru gabica we karia no inyueri murionaga anyita no ukene na family yaku muhuro mbica njega ya family no ukewe individual no huro mbica guku thaka muno makiria ona no urehe mutumia outing guku ni muhuro mbica na atumia ni mendete mbica muno by the way no ndio niyo na thuri kuria thuri mendete mbica elda muhoro ni junior uranyita uria ndiroiga kuria thuri me so twina studio thaka muno tina goro by the way marihi maitu ni mega muno makina to uguo twina offer dikana iguite twina offer ya kuma September 1 ginya September 15 na thiko ithiete offer ni guthire rathira tuguithetie bei ni gugutigirira ati ni twahota kuhe andu mweke wa kuhurwo mbica na ona gukimenya studio citu na no wega nguririkanie kuria turi twi guku Social Estate Gate C house number 377 haha B Center kana mundu we Mama Lucy kana mundu we Greenspan kana mundu we Nazra kana mundu we Manyanja Road Shujaa Mall we hau ungiuria Social Estate Gate C ukurehwo house number 377 ukatukuhore mbica njega muno makiria mariha maitu ni mabaciri na twina package nyingi package ya birthday package ya couple package ya family package cia mithemba yothe cia wabici ikorwo wina rutia wira ungenda muhuro mbica ya wabici ya wira-ini ya maundu macio mothe ni marekeka na mbere ukuhura nigetha riu ukihote kunyitana na ithui maundu ma mbica ni 0798008008 0798008008 kids riu atige tutanganja how are you fine kasalama kabisa good to see you thank you dika ni makeup cikwagagirira kana we muthaka ciothe tundu mukiria andu makeup iria gaga no kejuga makeup iria we hakaga ni kuhanagia okay we muthaka na njira nguhi wacoka riu we haka makeup ri cigagithondeka kiria kiu na munyite wega na ngiuma haha ni ngutariria ndiu na ngoragwo ndiu mutikae kunyita statement yo na njira njuru matika misquote ndui ma bloggers ni yo rume kuga ati ngwirija we muthaka na kuringana uria nyonekire ngikwira ri maitho ni ta makora igukira kiugo so karibu sana Nyambu Flo'S asante sana now Nyambu Flo'S ri tuwamenyanire social media ndire mu social media muno no ni ngeragia kidogo no ni kwa ndamumenyeire ngimenya uri ekagira kuo
and this far gwiciria Ngai nä mũtwarĩte kũndũ kũraya mũno nĩ mũirĩtu mwĩnyihia andũ aingĩ nĩ magwĩtigĩrĩte by the way maugaga woneka wĩ serious very serious njĩragwo serious yangaki rĩu imagine gũtuĩka serious nĩ kuga ona nginya he mũndũ no kohe mũndũ wanenda gũkũria no ndangĩkĩhota nĩ ũgũtwĩrĩra haha kana nĩ ũrĩ mũndũ gatagatĩ ka maũndũ marĩa nĩ kũmarĩithia amarĩrĩri tondũ ũkorwo wĩ serious ũguo no nginya ndĩmarĩrĩrie othe rĩu nĩ twĩna Nyambu Flo karibu sana Nyambu Flo gũkũ gwa Barothi TV na wakena mũciĩ mũthaka mushi muthaka ona ndiexpectago kundu muthaka kundu ndoka ona itoritio ria gwikagwo ndambi kugahuruka kwina kamera cikuhurwo mbica tondu ni kundu muthaka I'm happy for you. Thank you. Tondu studio ici ni thaka uguo rauga ti kugathiriria na ni ngo post mbica yakwa muone uria guku kuhana ni tondu ni kundu kwega wi murathime na Ngai ni aragutwara hanene. Asante. Riu Nyambu Flo gatakati ka maundu maria mangi mothe wikaga ngwenda twambe tukumenye tondu andu ingi matiui kiria gitumaga wiki uguo wikaga so teke twambe tumenye Nyambu Flo no na wiritwo ina nereke ngwire we Nyambu Flo tagwo Nyambura Florence Nyambura ndaciarirwo kundu gwitagwo Njoro nyumite Nakuru County kundu gwitagwo Njoro Jawatho no ndaciarirwo kundu gwitagwo Njoro Jawatho ri twacokire tugithama ni ndi mugicagi ndi mundu wa mashamba witu gukorwo gwitagwo Piave ni migunda-ini no wetekerirwo ni tiri wa Nairobi ni migunda-ini ni Ngai kuhumbariri kuguo tugithama tugithi kundu gwitagwo Piave kuguo ni gwitu gwitagwo kundu gwitagwo Piave Alright, so riu Njoro ri waciario ni aciari eri ndaciarirwo ni aciari akwa eri na meho na mari oho so ukurererwo Njoro kana ugakurererwo Nairobi ngurererwo Njoro tondu wi hana Nairobi muno gukira gicagi ndoka o thaa ici muthenya ungi yes Nairobi ndoka hindi ingi ndereirwo Njoro kundu gwitagwo Jawatho iyo no the class 6 7 ni twathamire tugithie riu Piave riu ku Piave ni kuongurire kina gakinenehera what challenges were encountered with Piave Ndiko Piave ku Piave gutire mai kuguo o muci ni kwena bike cia o muci wena mithikiri kuguo ni twathia gutaha mai kundu kunene ni kio maskue be na kuhura nguo twathia ta kilomita 3 rwitagwo handu hetagwo Kerima twathia kuhura nguo kundu kunene muno twakua ngina Raji kuguo na bara kuguo gutiari bara thaa ici ni kwegega ni ndi bara cirathondekwo na mai ri ni ndonire center itu ni enjirwo borehole kuguo ru ni makuhiriri cio ciari challenges ingi na ni kwaraga riũa muno na ici no kwaraga so na wira wa mugunda ni ndutite wira wa mugunda muno ku twanana so tareke tukeriri he undu wikaga umuthi uyu no ni njui ni uri gitumi kiria giatumire wike niki giatumire wingire thiini wa undu ucio kamuria tugwetete ni uriku undu ratumire nyingire thiini wa undu ucio ri ni ndi mwana ni ndi kairitu na ndikona ugia post na riria ndageire ndari ya mwana ucio wakwa ri I was still innocent na riria ndageire ni ndarigirwo mundu erakau ati ena nda ni mwana kimwene kwani how old were you by then ndiare munene tuwira no ndikana ari twero bene ndiare munene na ni ndarigirwo ngwirawo so ngira muiritu friend yakwa no agwitu gicagi ndathite Nairobi goku gwetagwo Kayore ni kuo ndokite ati thi college na ndari kwa brother yakwa ari makanga maya ma forward no ndikarire ngigia nda ndoka uguo iyo niyo ndakaribicirwo nayo immediately after form 4 kana ngiuka ngira muiritu cio atiriri kai yiri kuhiana no akinjira ndukamake no agwitu gicagi no aikaraga gacagi getagwo Kangurwe hindi o ni kamomorirwo wi Kayole wanire hai na gacagi kari hau uguo kari koru biu akinjira ndukamake okoro ni uretigira kuinuka gicagi tondu ndari muhonoku muno ndi gicagi ngina kanitha ni ndoikaine ndari rinde wasi kaigwa mundu auga ari muhonoku ari ona ndirio muhonoku no ndio ndona ni ndetigira ru kuinuka gicagi ngithi akinjira oka tuikarage nawe gwakwa no ndia ndathire gwake ri ngikora aikaraga nyumba ona itakinyitie ngiri rent kanyumba kari ka mabati na ngina gutiari ngina cioro no kari ka single kari gateri na gacagi kau getagwo Kangurwe ri kendagio canga yani kari getagwo Kangurwe ni gikukana ni kwari na andu aingi marithagia ngurwe arafu thitima ri ciagereirio hau ru thi muigwa mathitima utuko makigamba
Kau nĩ kũru ndaikarire. Twarereirwo ngũ mũndũ wake. Ũmũgĩrĩgwo tũkũrĩithĩrwo. Kau nĩ kũru ndaikarire. Kũndũ ũrangaga thitima ũkarigwo nĩ kĩĩ waranga. Niĩ ngĩikara kũu, rĩu kuma ndĩna nda. Na mũirĩtu ũcio rĩ, ndarĩ wĩra mwega. Rĩu wĩ kairĩtu kanini. Ndũ ũramenya nginya rĩu nĩ ndakĩgĩa na ndikĩrĩ na otherwise. Mũirĩtu ũcio andigagĩrwo mũthenya gĩbaũ, ũrĩa mũndũ atigagĩrwo nĩ mũthuri mbia. Andigagĩrwo mũthenya 20 bob hau agĩthiĩ gwetha gĩbarũa. Na ũndũ ũcio nĩ wani challenge ngĩona atĩrĩrĩ, ũyũ ndarĩ no nĩ amua kũndeithia. Koguo niĩ njane yakwa ya gũkorwo ndĩ na nda rĩ, ngĩambĩri hau, ndirĩ wĩra, ndirauga gĩcagi na ndirĩ na otherwise. Koguo ndaikarire kũu na ngĩikara mĩeri yothe ndĩ na nda. Ũndũ wa mbere niĩ mwana wakwa ndiathire kiriniki Barũthi. Ndingĩabondire. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire thibitarĩ ya Kayole wanĩrĩ, ngĩthecwo cindano haha nĩ ndirikanaga ya tetanus na ngĩthimwo AIDS. Ngĩcoka ngĩandĩkĩrwo list ya indo iria ngũthimwo. Na tondũ ndingĩabondire ndataũrire karatathi kau ngiuma thibitarĩ na ngĩthiĩ ngĩkoma. So niĩ ndiathire kiriniki ĩngĩ, mwana wakwa ndiathire kiriniki. Na ngĩikara kũu ndĩ pregnant, ndirĩ na nguo. Aciari me aware? Aca. Na ndirĩ na nguo ona ĩmwe ya mwana na ndambia njane ya pregnancy. Koguo ndaikarire kwa mũirĩtu ũcio etagwo Njoki, nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ wa bata. Ngĩikara kũu. Mũthenya ũrĩa wakinyire wakwa wa kũgĩa mwana rĩ, ndiarĩ nguo ona ĩmwe. Ndiathiĩte, no igua ndiathiĩte kiriniki. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ai ndĩraigua ũũ no ũũ. Akĩnjĩra we, ta reke njĩte atumia. Na arĩa athire gwĩta rĩ, marĩ arĩu. Nona tondũ nĩ gwacanga. Niĩ magĩũka rĩ, mwana umire gũkũ ta tĩri-inĩ. Magĩkĩnjĩka ũrĩa gwĩkagwo anga rĩu gũgĩ-separate mwana na no he kĩndũ gĩtagwo placenta. Andũ nĩ moĩ. Mwana uma arĩ placenta nĩ yumaga. Ithuĩ tũtiamenyire. Koguo yauma rĩ, twatindi tũikarire ũguo. Niĩ ngĩambi kũ-bleed. Ngĩbleed hakuhĩ kĩraĩ gĩkĩihũra. Makiuga aca, ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa na nĩ acanga. Placenta nĩ yumire. Gwĩtuĩka aca. No atũirwo Thibitarĩ. Njoki na ciringi gĩbaũ mũhuko. Abotige, rĩu rĩkĩũria, placenta ndĩrarengwo. Njĩtagwo Njogu ndĩrauma. Placenta nĩ mwana nĩ arengwo, no ĩtagwo ndiũrĩa ĩtagwo. So rĩu wĩ hau, mwana nĩ wĩoyo na arebi. Na rĩu na moiga solution no thibitarĩ. Gũtirĩ mbia cia motorbike. Gũtirĩ mbia cia taxi, makĩnguanĩra ũũ. Mwana ndakĩohirwo na maburana. Rĩu nĩ tũthiĩ. Twathiĩ rĩ, twaiguaga kĩndũ kĩagwa twĩ njĩra-inĩ. Ndikĩrĩ igũrũ, makauga ĩyo nĩ yauma. Makĩrora nĩ gĩthakame gĩ-clot. Ndikinyio thibitarĩ ndagĩtarĩ makiuga, huyu angekaa, angeenda. Nĩ ũrĩa nginya mbindire. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, iko wapi kadi ya clinic? Ngĩmera iko nyumbani. Niĩ ndĩ na kadi ya kiriniki. So ngĩthondekwo. Ndathondekwo rĩ, makiuga atĩrĩrĩ, muacheni kwari utuku, mkuje kesho asubuhi mchukue na hiyo kadi. Niĩ ngĩkĩra na kũu ngĩhoya mwana wakwa no. Nĩ hĩndĩ watũrwo kũ? Kayole One Hospital. Kitanda ndakomirio ndikariganĩrwo kĩarĩ na heho tondũ anga kĩarĩ kĩa retha. Ngĩkoma hau nginya rũcinĩ. No Ngai nĩ wa ciama tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa aririzwo ũrĩa wokire Njutĩ rĩ. Rũcinĩ rĩ akĩnjũria shida ni gani, ngĩmera na ngojea kutoka. Akija mtoto wako na notification, ngĩmera bado, akĩnyandĩkĩra notification. Koguo ya magĩũka rĩ, matiũririo kandi rĩngĩ magũire notification. Tũkĩinũka. Oko gacagi kau ka ngũrwe. Ndĩna kĩndũ gĩa kũhiũhĩrio. Ndĩna nguo. So rĩu nĩ ũrabatara nginya matunda tondũ nĩ ũbleedire. Matunda ona tiga matunda ona ngima. Kĩndũ ingĩrĩa tiga rĩu ona matunda marĩ kũnene irio. So ũrĩa gwathire rĩ, airĩtu marĩ a kũu estate ndamĩkĩte friends nao nĩ njaragia. Magĩũka. Moka rĩ makiona ndirĩ na nguo cia mwana na ndirĩ na irio. Tondũ marĩ ana rĩ, makĩtuanĩra ũmwe ndehagĩre breakfast, ũcio ũngĩ ranji, ũcio ũngĩ supper. Nona? Tondũ no Njoki nĩ athiĩ gĩbarũa. Bahati ya Ngai ũmwe wao rĩ, mamu wa kumbe aruta wĩra wa kwendi nguo cia ciana njerũ. Aithi akĩmwĩra twathiĩte kwao kĩbĩra. Mũirĩtu ũrĩa twokĩte nawe nake gwitũ rĩ, mũthenya fulani rĩ, ena mwana na ndarĩ na nguo cia mwana. Mamu wa nduka gwĩtagwo Toy Market. So mũthenya after 2 days magĩũka na mapewa bagi maya marĩ ma yellow. Maihũrĩte nguo hakuhĩ matatũ. Makĩndehera nguo, mwana wakwa agĩkiria na nguo cia gwĩkĩrwo. So nĩguo rĩu mami erirwo. Tabotika na mamu wanyu. Rĩu rĩ wokĩte nĩ ũbũikara kwao? Kwa brother yakwa. Nĩ amenya we mũritũ nĩgetha ume?
riu ndaramia tondu ndiuma nyumba nduratoro no ni acokire ngakirwo akijia aca riu ni ukuinuka ngimura aca ngina ndukere mami tondu ni ndionekanaga tari ndionekanaga nda uria andu makorwo na nda nene ndionekanaga no ni amenya akijuria ati nda iyo ina mieri igana ngimura atiriri ina na ndio ina mieri 8 akijia atiri wakugiririe ukanjira ngimura no ndukageri kuga mucii tondu ndetigagira uria ngwirwo mucii ndirona ureirwo kihonokio iria ciari riu ndetigagira uria aciari makungua na no ni muiretu gwitu so ngimwira akire riu hindi ria amenyire ri ngimwira ati riu no uge agikiuga mami mucii no wera mamu wanyu riu ni we ndamwira uge ndina mwana no ni ambite ku notify mami ndoi kana ndina nda ni mami ndamenyire pregnancy yakwa ndamenyire kana ndina nda riu erirwo ndina mwana kiu niki atainukaga ena kairetu tamwere okay so baba itore akihurira anti yake roi anti yake agitumana njuke anti yakwa sister yake anti yakwa ru agitumana njuke ngiro rira kazi ni yakwa kiri akigura kuria ndiri he akiuga ndiragutiga tugithi nake gwake roi twathi nake roi ri ngai ni ku ndathire ni ndecagire ni ndathi kundu gwamukirwo he ngakoro guti hostel yo ya environment yo ni ndiagenirie ya kurega ndimani ri ni ndenda kuinuka gwitu akijia riu renda gutwara mwana thina ini uria wikorwo kwanyu tundu umite thina ini woka thina ungikaya uria wathie thina ngimwira atiriri thina ini ucio ri niguo ndereirwo niguthie akijira ni sawa koguo ngiinuka mucii na ni ndainuka mucii au niho thina riu uria uhaga miruri wanjiriirie ria ndainukire gicagi tondu mami tu ndari wira na baba na merigagirira magetha nona harvest ti bebe cikagethwo mweri wa 6 ni cia metereire ni mweri 11 gitu ni gwa kimera kimwe so ndainuka gwikorwo gutire mwana no ndainuka na mwana nguire ndathite nacio muthenya umwe nyanikite ri cikirio ni ng'ombe ni gicagi tuona ng'ombe riu guku thina uria wikuona ng'ombe ndirahuna kucia mwana cikirio ni ng'ombe ciario ni ng'ombe ri riu ndia tugite na nguo nyingi na nie mwenyewe ndiari na nguo ndahanaga mageri so gicagi ngirigo gwika atia mwana wakwa ngikara gicagi ena mieri 3 ri agithie 3 ri ngiuga ni nguhonoka ngira mami atire mami ni ndenda guthie kuhonoka mami akinjira ndiriri ndirikanaga magai akijia tia kwamba guthie kuhonoka thaa ici twambe tugethe mbembe twendie ngugurire nguo tondu wathire ni ndicambaga wonwo kuroka rira na nguo na ndiagithika ithaita kiri na nguo njega na hiena magerio riu mami araigua uruta mutumia ta mami tundu kihonoko kure kioya gugiki ndugitheru arafu ri we urona uriri nduri yani nguo iria ndei nacio cienaga tha mami akinjira ati reke tugethe niguo thio honoke wina nguo njega tondu ni ndicambaga crazy ni ndicambaga no riria mami athire kanitha nigua vasire ugaga atiriri seek ye first my kingdom first na maundu maria mangi mothe ni magufuata ni ngiukira ngikira giskati kiari kia red t-shirt ya cripri ndire na iratu njega so ndahoire brother yakwa iratu iria cietagwo CDF cia blue na ngikira ngofia ya maviri ya black ndikandiganirwo ngiwa mwana wakwa ngithi kanitha na ngithi na ngihonoka mami oka ngimurania ni honokire akijia Ngai wekirire atia ngimura atiriri heirwo iratu ni brother yakwa na ni njigirire oguo so ndiko ri niguo ndonire wira riu ngigicagi ni ngihoya Ngai ngimurania Ngai ndenda uhe wira tondu guku ri ndiikaraga uguo ngiona wira wa guthomithia nathari ndona wira wa guthomithia nathari watuika mwarimu na ndehwo ngirio ndabirio na ngiri imwe so ni ndarihagwo ngiri imwe umuthi baruthi ngombete ngakomba ni wona kwanyura kwina thina ugakomba cukari maguta ma mwana hindi yothe ihinda riu yothe ndaikaire gicagi maundu itekaga mie mwenyewe itangiabondire kuwikira so ngiri iyo ri ndarihwo ri ndathia ngariha thire ngakorwo ndie nacio hwaini ko ndihirwo rucini ndire ngambia chapter ingi rucio itari na mbia no ndie ndariganirwo ni kuruta tithe koguo ciakorwo ci 900 ndarutaga tithe ngiri iyo imwe ngikara kuu gicagi ngicoka ngiona wira ungi wa guthomithi nathari ndarihagwo 2500 so ucio ngiona ni mwegega na ngiambi ku save sacco ya gwitu gicagi ga save nini ngacoka
ngeka ate ngateithagia gwitũ mũciĩ na mbia icio na mbia icio rĩ citiganaga tondu ndauma rĩ natharĩ rĩ ndathiaga hoi-inĩ gwa kamwo rĩ iria ikombe ici 3 ngathi hau kambe ya gwitũ ngendia ndendia rĩ ciringi either ngainũka na cukari kuota kana tũmaguta twa kũruga nona kĩrĩa ndona na no ndacebire na ngĩgĩtwara cukuru college ngĩkaga kosi no mũthenya ũmwe ndĩ kũu rĩ mwana wakwa rĩu athi mĩaka 5 gwitũ rĩu nona gũtirĩ mami ndarĩ wĩra na baba ndarĩ wĩra. We are talking of 5 years back. 5 years back in 2015. Aca rĩu hĩndĩ ĩyo mwana wakwa arĩ na mĩaka 5. Oh, by then? Nĩguo ndĩrauga. Tondũ wagire mwana rĩ? 207. Jehova. Thitha ici. Mwana wakwa e form 2. 207? Yes. So, Kai. So, ndona rĩu mũirĩtu ũngĩ agĩũka aumĩte gĩcagi nĩkĩ wamaka ũguo? Hiana ta 207 ndio ndio gĩciria twagire hĩndĩ ya post election violence. Ndarĩkĩtie form 4 we. Ndũkĩigue. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩndirikanaga nĩ kwarũagwo mũno na nĩ gwitũ. Mami twararaga na mwana nja. Twararaga na mwana ũcio mũnini nja. Tondu nĩ kugirwo mbu biringi nĩ ciugirwo. Hĩndĩ ya post election. Nĩ mũtire kũrĩa ndogo, mũtire na thayũ nyũmba. Na kwanja rĩu kũrĩa kwanyu nĩkuo kwĩhagĩrwo. Bas, rĩu mami oyaga mwana niĩ ndĩna wasiwasi nyambi kũrĩra mwana nĩ mũnini, akamuoya tũgathi nja mũkuĩte. Mũgaikara mũgathi mwana kũhana, okorwo nĩ mũcoka nyũmba mũgacoka. So he mũirĩtu wa gwitũ wĩtagwo Njambi. Agĩũka mũthenya ũmwe na akĩngora. Niĩ gĩcagi rĩu nĩ hienie ta ndatũra rĩu ndahiena ndikwenda rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩreciria. Tondũ ndonete nĩ nginyĩte mũico. Ni ũngĩanyonire hĩndĩ ĩyo nĩ mĩatũka yakwa yumaga thakame tondũ ndarĩ na kĩratũ kĩmwe gĩa slipper kĩatumĩtwo open ya hina sadaki na nayo ndarĩ nayo ona nĩyo ndokire Nairobi nayo mwatũka ũkoima thakame tondũ ndathiaga kilomita ta 3.5 na no imagine hĩndĩ ya riũa na nĩ kuok nona na nĩ open ndũrĩ na closed mũndũ ũcio oka akĩnjũria atĩrĩrĩ ngenda mũndũ ũngĩenda wĩra wa media Nairobi no ũnjethere ngĩmwĩra atĩ arahĩ watia akĩnjĩra 3,000 ndaimagine hau ndĩho 2,500 na ndiona na nĩ Nairobi ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ ndiĩ ndũngĩthiĩ mũthomu ngĩmwĩra Ngai niĩ nĩ ngũthiĩ na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ ahete favor gĩcagi cukuru cia hingwo rĩ ngandĩkaga tũnũti kanitha ciothe cia tuition so ndakombora kanitha nginya ngandĩka arimũ kugo ngĩkorwo na tuition nene mũno na cukuru cia kũrotwo cia hingwo ndikariganĩrwo nĩ August kwarĩ mũthenya wa August na ũkakĩnjĩra ũguo nĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩ niĩ nĩ ngũthiĩ tuition ya arimũ na ngĩmatigĩra macoka na ma blackboard akĩnjĩra nĩ tũgathiĩ mũthenya fulani ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngĩthiĩra mami ndĩrenda gũthiĩ Nairobi mami akĩnjĩra hĩ ũke na mwana ũngĩ ndũgũthiĩ ngĩmwĩra aca rĩu ndathi wĩra nĩ wĩkĩrire aciari guoya yani ndarwa gwitũ rĩ gwitũ nĩ kwarĩ na thĩna ona mbotige itha wa mwana rĩ ndarĩ amuona tondĩ hau ndaigua mũgwetete rĩ nĩkĩ ũramũkuo ũguo kai onake akĩrĩ mũndũ ngĩrĩ ũndũ ndarĩ amuona kandu mũi kuma hĩndĩ aciarirwo na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ Sunday ndacemania nake andũ Sunday no ndamũrorire ngĩrigwo atĩ no ngĩmwĩra sasa baba wa mwana nĩ ekũgeithĩkire rĩu akĩnjĩra rĩu mwana ngĩmũri ũrĩkũ Ngai mwana wĩ form 2 ndarĩ amuona yes ndarĩ amuona so nĩonete kairĩtu ga gĩcagi agĩpita nake acoke akĩatĩ no rĩu rĩ tũtitũra hau Ngai nĩ enda gĩtũrathi no amũmenyaga wega of course so ngĩka atĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũka Nairobi mami ngĩkĩmwĩra aca ndathi wĩra rĩu nona rĩu wĩna mwana no ambĩti kũhingũka hakiri gwitũ kwarĩ na thĩna tondũ ndirikanaga kũrĩa nyũmba itũ rĩu mabati nĩ makũrĩte na nginya nĩ mauraga ũrĩrĩ watokoma na mwana wakwa rĩ kũngĩaurire twekĩraga kĩraĩ hau ndarora thĩna ũcio wĩ kũu rĩ ngĩona no nyumagarire njoe ikinya rĩngĩ tondũ ndamenete gũthi kwa mũndũ njũke gũkũ Nairobi kwa relative atĩ njetherwo wĩra nona ngiuga atĩ reke nyambie na gũthi wĩra wa media nĩguo Ngai ndĩ kũu rĩ njethe wĩra ndĩ nyũmba ĩyo tondũ namĩa kũndũ arĩ ha rent ndũreka atĩ na irio no bure ngĩkiuga nĩ sawa mami rĩu nĩ ngĩkĩmwĩra niĩ mũirĩtu ũcio tondũ nĩ njũĩ tokorwo nĩ aranjĩrorera nĩ anjĩrire na kũnjĩrorera nguo ciakwa ciarĩ nuthu kapamba karĩa ka green nĩ ũkoĩ ka green na ciihũrĩte farasi na ciihũrĩte na ciahianaga magerio ciothe ngĩmũnengera kĩratũ ndarĩ na kĩu na nĩ slipper kĩu no kĩo ndagĩkĩrire slipper ningĩ gĩcanda kĩrĩa ciatari nĩkĩo ndagĩkĩrire na nĩkĩo gĩgwĩkĩrĩte mĩatũka
ndageri kumithĩnja gũgĩtiga gĩcagi nĩkĩ ruta kũkĩngĩ na ngabia magoro tondu kĩratũ kĩu rĩ kĩragwĩkĩra mĩatũka ũcoke ũkena kĩona ndoka rĩ mũthuri ũcio nĩ amakire kũrĩa ndatwarirwo nginya makĩmũrika watũrera mũtu mũgonjwa ndarĩ mũceke thĩna wahanaga mũrimũ ndarĩ mũceke mũno tondũ wĩci yakwa yarĩ 24 na nginya ũmenye ndĩna mwana arabu rĩ mandona makona ndirĩ mũtheru tondũ nĩ na ciana ciake atĩrĩrĩ nyinyi muoge msikae kama Nyambura nona pali example ya thĩna na ya gĩko na ti kwenda ti mũndũ akĩenda ku define gĩko no atarĩrie Nyambura nĩ ameraga ũguo atĩ muoge msikae kama Nyambura so niĩ ndĩ mũciĩ ũcio rĩ nĩ ndahoyaga Ngai mũno na ngamwĩra Ngai ũndirikane no mũirĩtu ũcio nĩ ahete warning akanjĩra nyũmba ĩyo ndĩikaragwo ngĩmũria atĩrĩ ndĩikaragwo akĩnjĩra mũthuri wa kũu nĩ mũkari gũtirĩ mũndũ aikaraga ngĩmera nĩ gũthi kũmĩrĩria niĩ ndambia thĩna nyũmba ĩyo hau ndarĩraga o mũthenya nĩ kũrumwo nĩ mũthuri ũcio ũrerwo thambie nyũmba na buraciĩ ũcoke na mop no athambie nyũmba maita matatũ mũthenya na nĩ ngong kwĩheho takĩ koguo ndambaga gũkĩra 5 afu rĩ arĩ nutritionist anjĩra njũkĩre thaa kenda ndĩmũthondekere maindo marĩa arathondeka na ndawa ngĩthondeka maindo mau by 6 days ngĩhũra nguo nĩguo rĩu magĩthime na acio rĩu na mũtumia wake wĩra rĩ thaa igĩrĩ rĩ ngorwo nyũmba rĩu nyite kana rĩu ndikaume nja ndute mawĩra ma nyũmba niĩ rĩ TV yarĩ rũgano tondũ ndaikara bedroom kitchen kũrugĩra kuo ingĩathire makororo kũhingũra mũrango nderagwo funga mũrango inarete upepo ngakĩhinga makĩigua mathekete ta rĩmwe Sunday makĩona Churchill mũthenya ũmwe ngiuma kanitha rĩ tondũ athiaga nao kanitha rĩ ngĩtwo hau nja nĩ andũ a saruni nĩ aria makĩnjĩra sasa poa ndaikarĩte mĩeri ĩrĩ ai kwani wewe unagi mateso kwa hiyo nyumba kimwari kwa nini akujai kama msichana zaidi ya mwezi kimena nini nyonaga mateso no ndikoragwo na thaisi gwitũ ndatigire kwĩna thĩna na ndĩna mwana gwitũ so nĩkĩo nyumagĩrĩria no nĩ ndĩkaratathi no mũnjethere wĩra mũrĩtu ũcio akĩnjia unirete koguo rĩ mũthenya ndaumire rĩ ndauma ngĩthiria rĩmwe niĩ nginya nyũmba ĩyo ndahũrirwo nĩ mũthuri ũcio ngĩmũnengera karatathi gakwa ndamũnengera maratathi mũthenya ũmwe rĩ rĩu hĩndĩ numĩtwo mũno ndĩrĩte takĩrĩ ngĩmwĩra mimi nataka kuacha hii kazi nĩ ndaiguĩte nĩ nyũmĩrĩirie ihinda inene nginya rĩu ngakinya too much afu ndarĩ mũhoi mũno koguo ndahoya Ngai anjĩrĩre atĩrĩrĩ atĩ kũu ndokire kĩgeranio rĩrĩa gĩgathira rĩ nĩ akandwara kĩrathimo-inĩ gĩakwa no ngoragia Ngai kaĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩtathiraga mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana nĩ mũthenya ũmwe njugĩte nĩ ndĩru ndatiga wĩra rĩ mũirĩtu ũcio ndĩ bedroom ngĩrĩra rĩ nderwa ngahũre mĩrĩngĩti yakwa ĩna gĩko ndingĩtigage ngĩmara ndikũhũra niĩ rĩu ndaugĩte ndenda kũhũrwo akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Nyambu sasa korarĩra ngĩmara niĩ ndatiga wĩra akĩnjĩra ndũkĩ na wĩra nĩwoneka ngĩmwĩra sawa ngĩũka rĩu na nguo ciakwa rĩu ndiarĩhirwo mbia icio ciarĩ 3,000 rĩu icio ndiarĩhirwo ngĩũka na nguo ngĩthi gwake ngĩmũria atĩ rĩu marũ ũcio tũgeka atĩa rĩu wate mbeca cia mweri mũgima rĩu nĩ ndathiĩ no rĩu nĩ njikarangĩte mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte nĩ ndarĩhagwo rĩu rĩ nĩ ndathiĩ kwa etagwo Wangi Ngai amũrathime mũno ndathiĩ ndamũkora hau saruni tũikara nginya hwaĩ-inĩ ndathiĩ gwake ũtukũ mũgima twarie tũgĩthĩnja kũgumutha akĩndira nginya kanjiũ mĩatũka-inĩ magũrũ kũruta thĩya mũtũ no nĩ yathiria nĩ nda confirm nĩ yathirire mwĩroreri ndũkaigua wĩna wasiwasi tũgĩthimaga nguo ĩrĩa ĩngĩ njigana yake njega so Ngai nĩ wa ciama ngiuma ngĩthi yani kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwĩthamba nĩ kwamba gwĩthamba no ndathambaga ndarĩ mũtheru no rĩu magũrũ nĩ manire take down tondũ no nĩ matũkĩte afu mĩatũka ya tene nĩ ta matharau ndĩathiraga nĩ kũria rĩu niĩ ngĩthi kwa Wangi mũthenya ũngĩ ngĩthi interview na ngĩhĩtũka ndahĩtũka ndorio ngwenda kũrĩhwo mbia cigana rĩ ndaugaga 4,000 tondũ no amĩa kũu ndĩhagwo ithatũ ũkona 1,000 nĩ nene na nĩ kũndũ nĩ kambuni ĩna thũku ngĩrũngwo mbio na 10,000 niĩ ndietĩkiri ngĩona ni tarĩ itanyita ta ũkũhenia marakũhenia na nĩ ngũgoca Ngai tondũ
kuma muthenya ucio ndathire interview ngiambiwira hau niho thina wakwa wathirire 10,000 ngiambi 10,000 mweri ungi ngirihwo 14 ungi 17 nona so ngiona tari maheni na ndi mucindira Ngai atiriri Ngai nona mieke yothe ru ndikarie mucii tano nie ndiahuthirire maguta mega mairetu njwire ndiumire njohete kana kindajaga kana ngeka gwikira ngofia ya mauthi another thing ngina padi iria iretu mahuthiraga cia bata muno padi ni kindu gia bata he muturiro wa muiretu no nginya korwo nayo ndiumire huthirite ndahuthira ngina matangari mamwe maka infection nona tondu anga matangari mauti matheru alafu ndera Ngai ngiuma na thari ndakoraga mamito na baba maigite kirae mbere na mwana makirima mamuthamagia na mbere kera Ngai muthenya umwe Ngai tondu ni njui ni ukandathima ndikanariganirwo ni aciari akwa na ndikanariganirwo ni kuria wandutire nona so ngiuka Nairobi na ni ndiwe ngina andu ni makomboraga nyumba ni ungianjirie ni ngakombora nyumba higure nyumba yakwa ri ingiathekire tore Sara thekire ria kugia mwana ndingaurire gukombora nyumba na ti yaku ni arandirodi muikare wigage ati guku njikara ungianjirie no njikire kiratu kiega kana yani no thondeke njuire ikiakororirio ukaguri ka winomo tondu ni ngiarigirwo ni ri no Ngai ni okaga mundu wa mwihoka na mweterera tondu ni nyonaga ni retereire Ngai korwo gicagi kiu uguo ndiahonokete ri umuthi unyonaga ta ingituire kuu ingiahikirio ni ki understanding kimwe na ingire na ciana ta ithano tondu ndingiagire kiahia na gotani no ni ndetereire Ngai na ndiriona ngucio ndari nacio ni ndirikana ndathia kanitha ngongithia mwana ni arira ngero ni mutumia ungi wari hu akanjira we ndwacoke guthi kwa yuthi na mwana ucio thiwethe group muthondeki as single mothers kaigua uru ngoro ngina imwe ngira pastor ni anyikata kwa yuthi akinjira uthiage kuu tondu kanitha ni yakwa na tiwe so ni ndahetũkire challenges nyingi muno muno ndigicagi na ndoka guku ngina gatirifo kau ndekire kiranio kiu nyumba yo ndarutire wira nginya riria Ngai andirikanire na riria Ngai andirikanire ngina umuthi ndacokire na thutha na Ngai akindeithia ngihota ngina gwaka mucii ndakiria aciari nyumba ya 3 bedroom na ngihota guthomithia ria mari thutha ngihota ngina guthomithia mwana wakwa na so we ndugitegemeagira mundurume guthomithiria mwana ona ndururu Ngai nio tondu Ngai ni muira ndire ona dada nio ndururu ati ona ithe ni hindi uramuonire ndiamuonire Sunday ndiona ngari ipakitwo handu mwana urete kurikia form 4 niguo murona ndiona ngari ipakitwo handu ndiona hey this man looks familiar kimera sasa kijapa kijori gori kiuria na ndukarakare mwana hana atia ngimuri ureku ona ndoi kana aciarirwo nioi he andu na nikiona ndatigire post mwana wakwa Facebook tondu he andu anga mamuheaga information umui ani mwana 6 ni ahurire mwana iti akinjira atiriri no imagine ta matharau ati no ndimutumire success card ngimuri atiriri kumire mwana ucio ciarirwo ri tondu mwana wakwa ndoi pampa kana nafe ohago ndangari ngimuri kumwendia na ndaigua ngina ni aranyua ngiriga na weekend nona ngimuri kumwendia mwana ucio ciarirwo ri no success card ungi afford ndiaririe nake so ndamuonire Sunday na ndamuona ndakoretwo ndauma kanitha so na ndai na mood njega ngikimugeithia akinjira mwana hana atia ngikimuria uriku tondu no ndakire amu akinjira riu ri andu matitora makihithani tingimena ni andikoragwo na uru nawe na ndire ndakukua tondu ingi no na ingioire radio ni ingiamenire mwana na ndingiakorirwo na relationship one imwe tondu ningiaugire arume nona but ni ndamuoheire na ni uhoro ucio githira ona ndirikana maundu mau yes ona guteithia wendo ku ndumuigite na mukuite acha na ndikagwa andu aria mathikoragwo guku makitengerania na upkeep kai mundu atangiruta wira na Ngai ni arathimaga wira wa mundu wa wira moko ma mundu tondu Ngai agikunyita ndakurekagia na Ngai agikunyita ndeganaga na Ngai agikunyita ri ndanogaga na ndakora na ndangiku disappoint ucio niwe Ngai uria ngoro ndihokete yes riu hakinya ha weciria kwambereria initiative Save a Girl
initiative Doka Nairobi ri ni njikite nduika ni njikite events nyingi muno cia children's home na ni tondu wa thina uria ndarire gicagire ni ndionire mundu ungindeithia no ne imagine agakorwo ni ndonire uria ingeiguire gikeno kiria ingeiguire tondu he anko yakwa wokaga akahe ngiri akanjegurira mwana matunda ari principal handu uria ndaiguaga ri ndaigua ta ndaciarwo ringi ngina ngarugaruga ngina ngarira gikeno kiu ni nyendaga guki impact heri andu so ngioka ngiambia uhoro wa children's home ndambia maundu ma children's home ri gicoka ngitiga ndatiga ri riri covid ya hit ni kuri kundu kuingi muno kwa hingirwo na Kawangware gituika niyo hotspot na ndacuthiririo na Kawangware ri andu mathiaga wira kiriri cu atumia kuhurira andu nguo magathie Westland mathia matura mau me hau Lavington ngiona riu matithia matirathie na mena thina ni mwenyewe ri ngithi ngika survey ya broti fulani kiona broti yo ina thina ngiuga ni nguthi group ingi tukoragwo itagwo together ngithi ngimera atiri he andu ndiathire ndiona hena thina kai mutu agiruta mbia tumahe irio he mundu aheire mbia akangiri 5 na ngiruta ndio kada utire ngiri 10 ngiheo ngithie ku ngimatwarira mundu mutu kilo 10 kamuko mucere cukari macani maguta na magikena muno he mutumia ngina wahoire mujaruo ngiona undu ucio ri ni mwega so ndaikara ri ngipost bica na ngiuga atiriri no nyende tuthina andu angi kuguo kundu kungi so ngithi gicai kingi gitagwo desert kou nako kare kwari na thina tondu kwe na single mothers ingi ni ndi single mother na ni njui utari na wira ri ndukorwo na hope ingi tondu mundu na muthuri ri niona oniona ingiaga ri muthuri ni aguthi gwetha ni akwihang'ia so ngithi ngiona na kwa na mathina maingi na ngiona no thoreke event so ngithi ngipost Facebook na nima andu makihe mbia nyingi muno na Sarafina Salim ngai amurathime agioka na timu yake itagwo Sarafina Salim team Sarafina Salim mokire na Nissan na magioka na irio nyingi andu acio tukimahe irio no tukihana irio ri gitwo ni ire tutacio handu makijepuka kithi makijira tuko tunataka kukuambia unajua kina madhe wanaweza afford food na wanaweza afford hizi vitu mmetuletea lakini saa hii si tuna hasa watu endagi shule tuko tunapewa pads saa zingine shule kina mama hawana do tutafanya nini gimoro mnataka aje utuletee pads juu tuna hasa tu ngiona ko hasa ni guthi gwetha kuria nake niko hasa kuriko kungina ko niko hinge nima ikimera ni sawa na ndainuka ngeciria horo ucio na ngiona stigma iria ekoraga mwiri tu utari na padi tondu kindu gitagwo periods tithio tugire ni ngai wakirehire ho na mwisho wa mweri wa kinya otele landlord ukagwitia mushara rent no guo ciukaga na ndungicira ndie na padi mweri uyu na thaa ici ri ta Nairobi ino ri muci ni kwa ina makuo matangari maria mahuthiragwo thaa ici ngina ukoraga andu matire na nguo shuari maheo ngina nguo maukiruta kungu cia utarora matangari mau na tishu ria mangihuthira no mbia unaona so ngiona nima ngicoka ku na padi ngithi ngiheirĩtwo cio na ngira Ngai ni ngoda kwambi kuheana padi so thoma kanitha Kiambu Road handu hetagwo Thendigua na ngoragwo ndi mwarimu wa teenagers na ni ndambĩti kuheana ni for the past 2 years ngoretwo ngihe teenagers akwa padi tondu airĩtu acio me teenage age yo ri ni makoragwo na magerio maingi ni ndamagurire ngina blow dry kanitha ngamera mamutigathi kuhenio ni tondu wa mundu akuhe mbia cia njuiri waigwa ni njuiri yaku ni thuku uka kanitha wike blow dry so ni ndamaheaga padi so ngiona ngwambi githogoro ngiuka reke thi githogoro tondu no kuo thomithagia ciana nyone ka kwina iritu ni ndathi gwa ciburi andehire kairitu ga study 7 Canada akije heo rugano ni kairitu gaka kairitu goga kijira ate kahiro ni mundu wa nduthi ciringi 50 kagure padi aicoka ikoma nako ngakigianda ona mari cira so unaona 50 no kaheo kagure padi ndina gateithi tondu ndikagianda ngiona ire tu ni marahuthirwo muno ni arume matake advantage tondu ni hindi ya covid na gutire ngina ki mbaka mahea ya nduthi ona kana mundu o wothe to necessary ya nduthi okoro kwanyu muti hotete ri waheo 50 bob ndi mundu ri Kenya kuragwo utire kindu gia bure akauga ukoma nawe so akoma nawe ri nona padi ode na guteithia
so ngika event yakwa ya mbere kundu gwetagwo Githogoro na ku ngiheire tutamagana 3 padi ngikiona no wega ngicoka ngithi kwa Maiko ngikona na kuku na kesi nyingi cia iretu acio no ri amakini kundu gwetagwo Korogoco to ndakwire kairetu ga 6 Canada na kaugire kaheirwo 100 kairetu ga 6 kakijira 100 riu 50 kagwire padi 50 gakigura iria kwao na nikariraga muno na twina mwiritu retagwo Janet Mbugwa wa Citizen tondu niwe wakoire ni ndamakire ngina ngirigwo kairetu ga 6 na ngina gatingiote guthi na ndare ari nene kari muci kahetwo bed rest kugo uri watururagia tutwarire gwa kairetu kau kugo ngiona atiriri initiative yore nikiruhia hena gapadi at least ona korwo ndiguteithio othe ri he mundu ingithi taru ndathi kia kwa Maikore heire tutamagana 5 kana 6 ri out of all those heta 50 magwenda guthi gwetha padi na njiregi india mahe na ninde mahe packet ta 4 o mundu ndi ndamahe 1 kana 2 nye mahe packet ta 4 so ni ciku basukuma kamwire cirie gwika uguo ri ugwendaga ri mamu anyu ukorwo nete bia yes wow etagwo Nyambu Flo'S na ngeciria ndi one of the best initiative iria ciikitwo guku Kenya na ndoiga uguo tondu ni wanona na first lady Rachel Ruto magika search projects na muno macika kuria Turukana na kuria kwina wagi wa mai na twanona nginya TV ni tukireherwo ire tumarahuthira Matangari macio na ukarora situation ya andu acio kona mundu ucio ndari mundu erigereire ati ona ngithio muhe wae gugacoka mundu ucio guthina mbere na Matangari maria and because is ino ni party ya utheru wa muiretu tondu muiretu initially oikaine aguna gukorwe mutheru so ino ni party imwe igi tuma mundu a lose I mean muiretu igwati muiretu mukinyaneru atai na padi self esteem yake ni gucoka thi so ni kuri tungikurumirira na njira nene muno makiria onokorwo ndi ndahogia na mweke wa gugwita haha ngiuga muthenya umwe no gakinya gwita haha tondu wa ndenda gutaririe nigetha andu mahote ku understand meaning ya mwana wa kairetu ati ona kwina mwana wa kairetu ni akoragwo ari kigeranio-ini kiaritu tondu niguo ni aguthie engage mundu wothe kana ni ucio wa nduthi aheo 100 riu ri mundu uria no akome nake tondu ni amuhe 100 ria kugura ki no korwo ndegubata kindu kiu ndegugibataraga ri ndangiekora magerio-ini macio reke ngwire ri korwo baba mwana wakwa ri ni padi ndathire kumuhoya ri ni angiaheire 100 riu acoki akome nani akoma nani ri ngienda ndathire ni etini ndura na murigo uyu etini ndura na mwana so padi ri hindi utwamahe padi ri cirigagiri maundu 3 niguo njugaga undu wa mbere ri self esteem yake akeigua tondu ni amenya ndaraguthukia guo exactly undu wa kere kindu gitagwo early pregnancy nona ni kuri andu airitu magiaga nda mathiete kuheo 50 bob yo kana 100 so early pregnancy undu wa gatatu early marriages tondu ni kuri kundu uguthi mucie ni ugenda kumiriria mwana nyoka na nda wiro coka kwa mwene kugu ukuhika kia hinya no hika ni tondu wathiete kuhoya bia cia padi nona so nerigagiriria padi yo emwe nerigagiriria tondu tuiganona okay so ugu wambiririe last year ndabiri last year na ndanikirie mwaka last month na nikio ndina anniversary ya 1 year yes igakorwo Githogoro muthenya wa Sunday riko Sunday no eroka niguo ndina event ya 1 year anniversary gacoka kukwira Ngai ni wega ngiheaga iritu riu ndira gukahe iritu aingi piu padi ngwiciria ni ngakorwo kuo wow ni ngoka tondu ndi champion wa maundu maingi ni nyendete guteithia muno na ni ngenagio ni mundu wothe urateithia tondu muhuro uyu wa riua party iria ungiplay uteithiririe Ngai tondu maundu mamwe ri ora ni tore twaheirwo riri horo wigi obi riu ri ku extend obi ucio ri njira imwe ya ku extend obi ni kuheana tondu mundu uri ari kwa mundu nginya ungiona ni araconoka muno atige cukuru ungiona ni araconoka muno ore mucie athi akahike uguo he maundu maingi muno tunyitaga ithenya so muthenya wa Sunday ni ngoka no giukaga ri tareke tumenye how oftenly he mwaka uheanaga maita maigana kuri andu mangienda kurugama ithenya-ini mundu ucio akunyitagirira nigetha ukahota gu support ciana ta icio tondu ni njui kuri andu mendete kuheana no ni kwaga magaga kindu mangiheanira ni undu wakio ndirageria mweri umwe
ngathi following month. Ugo no tuge Taru weti September, October, ni November. No riu nindironire nindienda guthia ngina macukuru. So ingihota ndikaga eno ya community ri ni koragwo inene na ni costaga maundu maingi bia nyingi tondu wa venue tondu wa maundu matiganite public address nona icio ni kufatara. So ya cukuru ri gufatara padi. So nindiona ndithiaga okay. Na ningi wega ya cukuru ni ra engage muno uguo ni kuhota kwirutaniria muno gucietha tondu cukuru no nyingi riu ri okay, I feel those girls could all right. Na ndomere nyingi muno makiria itumitwo riu ri do you have several ni uri company iria nitukuheana na boro riu ya Nyambu Flo'S na njui andu nimegugu support na njira nene tondu ni ndi andu ega andu matuthikagiriria na andu mendete guteithia ndiye kana mundu ngigwo ni gutuma kupandisho kuma murimo. There are people who are willing. Wow. Kwi mundu ungituma paso kuma murimo aneane kana kwi mundu wi Mombatha kuga egutuma paso kwi mundu wi Naikuru kwi mundu wi Kirisho na kuria kungi ni kuri kindu gitagwo carbon ni nyonaga you people you are too specific so ni kuri a certain company area ngeri recommend muno ni undu wa health ya airitu aya company ya pads maybe negetha riri mundu agatume taru mundu ngiuga ni agutuma ndagatume carbon oro yothe uheane carbon iria mangikate muno ni heanaga cia Senegal na soft care na always. Okay. Senegal software na always. Soft care. Soft care. Oh, sorry. Yo ndaipa soft care. Ndora. Riga software. Software ni kunene na padi. Tigarekio. Guy, aya he namba yaku ndimekirira na producer no ekomekirira haria. Namba yako ni 0719 34 60 60 25 0719 346 025 nego. Eruta gari twalire ko mundu agigotome. Eruta Florence Kuria. Florence Kuria. Good. So hiyo ni namba ya Nyambu Flo'S. Okay. Teresi akimuhu kiuria kiworia ni ndaheanire namba ungithikirira rugano ru rwangi malis ni ukuona namba hau mwisho gucia nduri keen huskizi ureta baite vini no rera andu thiku ici matirathikiriria huskizi ni ngwiciria namba ya Nyambu Flo'S ni weyo aria nake na wona waria nake ngwici ni ona ungihota gutuma packet cigano packet imwe yuma bia na ikona piece cigana packet he box he packet imwe yuma 50 bob no he ni box ndiye kwa lihoro wa packet box ikona piece cigana he box ya Senegal iyo koragwo na pieces 48 kugo carton imwe ni haga iritu 48 iyo yumaga ngiri na magana manana kana kungi ukora kwedio na wholesale 1750 ni hari ngia always iyo yumaga 750 to 800 iyo ri ikoragwo na 16 okay ikoragwo na packet 16 yeah. Alright, so no akaigua uguo ungihota kuheana mugati software ngane soft care the soft care na Senegal ni oigara he iri 248 carton imwe 1800 ona ndugiki 1800 tugure carton cigana mundu iki 1800 tuhote kugura carton 320 nigetha riu ri carton icio ri tugathie haria tucineane sand na ningakorwo ho on your behalf no marire keki ni wakorwo ngina na keki ni wakorwo ngina na keki ni undu wa anniversary ningamurira keki namba ni ndaheana ya Nyambu Flo'S so huthira na beo na goya mwa kurathime Nyambu Flo'S ti andu ingi okay Ngai ni arathimite andu ingi no ti andu ingi merutagira maundu ta maya ndwerutire ni gukorwo mbia werutire ni kuona mathina maria maragererwo ni iritu na ti ati andu angi mationaga ni monaga no Ngai agakwamura. So thank you so much ni undu wa giko kiu Ngai akurathime muno producer ni gukira na beo kuria Facebook no me paste Facebook nigetha ndime pin nigetha ndole me kule Facebook matiga kiuge ndorago wa YouTube so ni ugumekira kuria micokera na beo nigetha twikirirwo guku Facebook 0719
Just a minute. Just a minute. 0719 34 34 60 60 25. 25. Shokera legi 0719 0719 34 34 60 60 25. 25. Yeah. Florence. Yeah. 34 60 25. Florence Kuria. Kuria. Yeah. Good. Abenda mekira hau. Na he mundu wetu Nancy Ndegwa ni atutaririe indo icio uria ciumaga ga 6 packets, 312 packets, 600, 24 packets. Gwiciria ni ndie menya no riu gwiciria ni agikirira andu hau uguo namba ni twamipini hau mundu kwenda guteithiriria project iyo na ithie gateithia iretu gutire muciari wothe wi haha ri aingi mena iretu na ni makiui bata wa pads icio. So thank you so much Nyambu Flo'S, na pole sana ni undu wa story yo yaku na hau ha kugia mwana na ki gwiciria ni urahota ku inspire andu ingi kugerera rugano ruru rwaku tondu kuri magereire ng'ano ta icio kana kuri magereire cases ta icio rugiga kiugo ngimomereria tukirikia Ye wa mbere no nyumererie muiritu we hau we na mwana na baba mwana ndamusupportaga uturaga na bitterness ni tondu undu ucio umenye bitterness yo yaku ukime transfer he mwana waga wisdom so agikorwo ndaguteithagia ri we ukira mundu wagwa ndaturaga hari agwite ni okiraga akeribariba na agathie na mbere ukira ni tondu mwana ucio ni waku wethere mwana ucio future njega urute wira ngai agukore we wira-ini waku undu ungi ni ngenda ku inspire aidetu aria mena the single mothers na aria mena aria mahikite ndimwire atiriri ithu single mothers ri mahinda maingi ni tuonagirwo muno na ukona ta ndio uria makuaga andu single mothers ni gwikora mundu ekoraga na ihinda ria Ngai ni rikinyaga sometimes not by choice ihinda ria Ngai ni rikinyaga Ngai agagukiria kiwango kiu kingi so ni kuri manyararaga mukonaga ta amwe maturirio ni baba tatheria ritwa kwanja hau tondu andu ingi mamonagwo ta ona ngithii handu uge nduri mundu ona atumia moria Ngai akwakuia wituma riu ona nginya matura maukurire ritho buroti woma kwaneka nguo ukaigua nake ni oima ona kabambia kuhura ndirisho no korwo ni turutaga wira ni turutagira wira o toria ona inyo murutaga na Ngai agaturathimira wira-ini ucio so tuheana gitio mutuhe na ithuĩ tumuhe tondu ona ithuĩ ihinda ritũ nĩrĩgakinya mũndũ ekore aguo another thing inyuĩ mwĩna ciana ndĩmwĩre tiga okorwo baba mwana ndarateithia mwana ti ũtinda ũkĩmũrumaga ti ũtindaga yani ũkĩmũpostagi arĩa mapostaga tarĩ gũtemana tigana nake mũtigĩre Ngai na mũtigĩra Ngai rĩ mũthenya ũmwe no agecokera. Okay. Etiguo. Yes. Sure. By the way, rera mwana maundu mau mangi mokage. Tu ni imirwo ni ithe. Na nigetha kure oene mwende. Atakuritie ri, ti uthire ukimuhe uru wa baba ona ndakuritie. Tariu ni mwana akwa ndari ajuri baba wao. Na ndire ndari ajuri na nende ikara thi twarie nake tondu nwa ni munene no ndari ajuri riu ndigiambi kumwira baba yako alikuacha baba yako hakusaidia ndigiambia nona so tuthiaga step by step tiga ufidi mwana maundu matari no amene baba ona ngimwira na baba ngiri ugiwa tari gaku ni kairitu no karihika kahota kugia na perception njuru kuri arume korio ni mundu mekari karirikana uria baba wa gwikugeria tuthie ufidi ciana maundu moru ma uguo. Okay. So thank you so much wow riu rikiuria tukirikia you didn't expect dike wagithekana dio you didn't expect wagithekana dio rithi kiu ndikirite kwa mundu geci tikeu kiu kone kio next gukuria tu wende kana ndwende turaigwa guti gukuri ni turi program cia mithemba mingi muno uguo he kiuri ngiaga kuria ndigwo ngirwo no ngania woririe are you dating
Ndi hau. He boy child urorete kurogwo. Are you dating? Haha ndungiruta. Ai, Jesu Kristo. Umenya ndungimuruga, ndungiuga hii hatigakorwo na potential. I'm not. You're not. Yes. Wow. I'm not. Seriously? I am not. Ugana mundu mwega no hike? No hike. Wow. Marriages work. Eh. Yeah, I've seen them working. Bas. Boy child, ni gutura ndi boli presentite. Mwana kweyari mutikana ni bulemu. Ni ndamutingia hota kuria ndamuriria. Bas, riu ri, thengiu muno makiria Nyambu Flo'S. Thii na mbere na kuruta wira ucio mwega ni uri igai. By the way, maundu maria ona tugika mega turarihirwo tutoimite nitukuona matunda mamo tutoimite guku. No, ndirenda tha ici kugo mutikambi guka tha ici. Ehe, ndirenda tha ici for now. Gutire mundu ukoragwo eharirie. Ya ndirahonia nguraro. So, ndahona biũ nĩ ngacoka handi mũne ndirenda. Kuri andu moe kurigita nguraro haha. Kinya mbere ndirigite. Ndagĩtarĩ cia ngoro cia. Kinya mbere ndirigite. Okay. All right, so thank you so much. Ngai akurathime. Ngukwiraga ati maundu maria tureka mega turarihirwo guku thi. So next Sunday tucemanie Githogoro. Ha. Githogoro. We Githogoro ri no bara kanitha wa Baptist Church Githogoro na ku thini ni kuri thibitari ya Gertrude. Kugo ndungiura. Ndacigana. Kuma tha 7:08. Koguo we stage ri aigo ha hetagwo he hashifo. Shirikaneti hashifo ofisi hashifo hari hashifo na thibitari ya Gertrude ku thini wa Baptist Church. Koguo washukaramire no kuingira. Wewe na ngari woka hari woka wingirite. Ni wakorwo na tents. Ni wakorwo na hama tondu ni kiwanja. Good. She's single, not ready to mingle. Let me clarify that. Not ready to mingle. Reuri, goku ni gwa Farodhi wa Ndayo TV wega umaga na mucii na support kairitu gaka kahote kuruta wira wa Ngai, kahote ni ngathi gugwikirira wira na Ngai andeithie ni ngahota na kuingira live ngetha tuhote kuruta wira ucio wa Ngai aikono hote gu support na katoni imwe mu support na Ngai ni gukurathima. Ngirikia ngwira atiriri mweroreri goku gwa Farodhi TV ni tukoragwo na Farodhi Photography Studios. Ona aketha icura muna hau ni muhure mbica thaka muno na ni kumwigirira kuria social media ini turutaga wira wa kuhura mbica to haha tukoragwo twi maundu maingi muno twikaga no tuoyaga video no twikaga maundu maingi muno tuoyaga mohiki event icio thare tuhuraga mbica na gukukiri na studio ya kuhura indoor photos tariu ungiuka mwekapo ni tukumuhura mbica ungiuka we individual ungiuka na mundu waku ungiuka na family twina package icio ciothe birthday baby showers icio ciothe ni twikaga. Kile gweka kuhura na beno yakwa ngetha gutariria makiria 0798 008 008 ugehuria ni gugutariria ona iko few in a graduation no wende tuke event ni yaku tuhure mbica kana maundu maria mangi mothe tugwika uguo. So twi haha Social Estate House number 377 Shujaa Mall, turigania na Shujaa Mall kana wako ni Mama Lucy ko ni Manyanja Road Greenspan Mall kana Bay Center. Kaeria kau ogioreria Social Estate Gesi house number 377 ndio kuonio ukohoro bisha na tuna offer ya kuma September 1 to September 15. Wira ndungi tutanarikia acha ndi no ndungi no ndi manyitire ogeni muthenya ucio wa Sunday mugoka inyuothe na muni support please niguo event igakorwo successful. Right, nimego support. Hena mundu kwenda kugeithia tashi kujugush mujiri wa mushiri ni juma fanzi maku ndurafatara kujia ni boy nikwenda kugeithia kwanza mami itu na baba itu na kupia ve meta gwate ithe wa Nyambura na ina wa Nyambura njoke ngeithie timu etagwo Team Save a Girl. Team Save a Girl ni nyitagira na njira nene muno na ono yo tuka na muiritu na Grace Katiko no wa Team Save a Girl he wetagwo no wega weri andu wetagwo Save a Girl Initiative. Save a Girl Initiative no methe page Facebook he muiritu etagwo Jennifer Hana Moja Hana Joyce Suzian Joani Chapezi he muiritu etagwo Grace Katiku he mwiritu etagwo ngai ingi a group iyo yakwa he Joy he mwiritu etagwo atiriri riu maguthiko merida ya kumatambura he ucio ndauga Hana Moja he mwiritu etagwo producer no ane amekirira hau uguo
Wow, he mwiritu tagwo Anita Queen, he mwiritu tagwo Flo, he mwiritu tagwo Ndauga Joani, Lucy, he Magishi, Magimaish, he Shiro Rachel, Shikwazi, Mayunia, Wageshi Nancy, Suzian, na rĩothe manyitagĩrĩra arata akwa Facebook othe nĩ arata ingĩ mũno Facebook manyitagĩrĩra amwe ndirĩ ndamona ona arĩa magũsupportaga na matimendaga matiendaga kũmenyekana amwe ndirĩ ndamona ona na maitho arĩa mani supportaga ona ndũĩ ndanagusupport ona ndiũĩ tamaka onimo ni supportaga Ngai atũrĩa mũrathimĩte yes mwenja wa bũrũri mũgũkũ Kenya Ngai atũrĩa mwaramĩirie mĩhaka na mũtikananoge. Kids, thank you so much and God bless you. Wega umaga na muci. Niguo.